Mihango ya kwiyandikithia rungu rwa mubango wa Kazi Mtaani ni yambiririe mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri kuria andũ ethĩ meyumĩririe na namba nene mũndũ akuĩte gĩbandĩ gĩake arĩ na mwĩhoko nĩ agũkorwo akĩona mweke wa wĩra. Mubango urutetwo nĩ thirikari nene nigetha tuhote kuoya mbeũ njĩthĩ tondũ no amenya nĩo maguthĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩo aingĩra marabutirwo mawĩra nĩo aingĩra kahinda-inĩ gaka no amenya aingĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo manjia family ciao aingĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo marĩkia college aingĩ mararĩ na mwĩhoko ya wĩra rĩu nĩ wacio macokete mĩciĩ-inĩ na namba nene ya anyanake nĩ yumĩrĩtie arĩa me age-inĩ ya kuma mĩaka 18 nginya 35. Apart from gukorwo uguo namba iguru muno ona gukira maria twanekithia mambere makazi kwa vijana ni undu wa king'uki giki gya COVID-19 uria andu makoretwo matete mawira. Ni mubango wambiriirio mwaka uyu kumana na namba nene ya andu ethi aria maranyotera mawira guku bururi-ini kuria thirikari yaigire keheri-ini ciringi bilioni 15 ria kumurika thina uyu. President Uhuru Kenyatta akihinyiriria bata wa andu ethi kuoya kamweke gaka na kuhimbiria mawira ma kothi cia moko. Take up this challenge of reimagining our business models, and in this I promise you my support. We may not have all the capital we need, but the currency of this moment is ideas, and young Kenyans are a flora of ideas. Na riu marauga ati gutire wira mavijana ni ngimwira atiriri talent yaku no ikurere na hari ori mani ithu tukire gwetha wira guku guo Ngong Ward na ni tukuona wira ni twina hope no bado na tungiaga wira ni tukwenderea kumukeni haria YouTube na ni twethaga chance muno. Ni mubango ukorwo ukiguna andu makiria ma ngiri magana meri aria maririhaga ciringi 450 o muthenya marikia wira wao na oho ni mubango guteithiria hari guthakaria na gucokereria riri matura matiganite amu andu aya maritharagia barabara mitaro ya mai magiko hamwe na kuungania giko. Riria corona yokire gukigia na challenges nyingi na wira ugithita wahua no njukite guku wira uyu wa Kazi Mtaani ni ukundeithia tondu ihinda riu ndirateaga ndi mucii riu ndigukorwo ndi mucii ringi ni gukorwo ndi na kaundu ndireka koguo Kazi Mtaani ni gukorwo igituinua ciana ciakwa ni ciguthoma ni ngota kurihira mami rent ona ni ngota kuriha yakwa njuto ingara nyumba cia kuriha koguo no ngene muno ni thirikari gwera twiciria ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Kila kijana ambaye tutamchukua atakuwa analipwa shilingi 455 na tunatarajia huyo kijana hata tumia hizo pesa zote zikaisha. Tumewahimiza waingie kwenye makundi mbalimbali, wengine wanaweza fanya savings kama pale Catholic Church ambapo baada ya hii wanaweza wakajimudu kifedha. Mihango-ini ya kwiyandikithia gutinaga andu macokithirio mucini gukorwo makiritie miaka ĩrĩa ĩrendekana amu ni mubango ũharĩrĩirio nĩguo kũguna andu ethi gatagati ka miaka 14 na nginyagia 35. Manjĩra matingĩhota kunyandĩka ndĩna miaka 37 tondu marenda kwambia 35 riu nie ngakĩrigwo ndi wa ngurora ku na ndina mwana munini mabatiĩ gwĩciria muno kwambia 35 nginya 45 at least mundu ucio akwa akihota kwĩrũgamĩrĩra tondu wina ciana ingĩ na ndũrĩ no ndũngĩwetereire. Itemi-inĩ rĩa gutheria na guthakaria matura mothe guku bururi-ini wa muthingi riu ni thirikari gutigirira mbeca ici itinathi mihuko-ini ya turia nime no indi ni ciakinyira o mundu uria urutire wira uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.